Ripoti ya Minista wa ugitiri wa thiini wa bururi Prof Kithure Kindiki ĩgiĩ ugitiri wa bururi ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩthiru ĩrongoreirie maũndũ matiganĩte marĩa Kindiki augĩte nĩ mogwati mũnene harĩ ugitiri wa Akenya. No ndũmĩrĩri ya Kindiki ĩgiĩ ũhotekeku wa gũkorwo kũrĩ na ikundi citarĩ njitikirie kiwatho ciranjĩrĩria gwĩthegea yũkĩte na mũrũgamo mũrũmu wa thirikari, na Kindiki augĩte gũtirĩ hĩndĩ ikundi ici cikwĩrorerwo cikĩagagia ugitiri wa bururi. All those who could be recruiting unsuspecting youths to take part or to join prescribed organizations are enemies of Kenya, and for the sake of Kenya we have to come for you and we'll get rid of you so that you go where criminals go. Mĩario ĩno ya Kindiki yũkĩte rĩrĩ ndereti ya kana kũrĩ na ũhotekeku wa gũcokerera gwa gĩkundi kĩa mũngĩki yanjĩtie kũgĩa na mĩrimũ ingĩ na gatagatĩ ga atongoria, na Kindiki augĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ũkwĩrisha magego ma thirikari angĩnyitĩkana na matanya ma gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũingĩra wĩkinaĩ-inĩ. Any person who is involved in encouraging crime, doesn't matter their rank in society, they have a date with me and my officers. Matuko-inĩ maica ikuhĩ hĩndĩ ĩrĩa ũteti wa mĩrũrũngano ũracacĩte, nyanake nĩ ciatharĩkĩire mũgũnda wa Northlands gũkũ Nairobi, na kũrĩa magana maingĩ ma mbũri ciairwo na mĩtĩ ĩkĩanangwo, na Kindiki augĩte atĩ ũthuthuria mũrikĩru ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa kũmenya kana nyanake ici nĩ gũcokanĩrĩrio ciacokanĩrĩirio kũruta wĩra ũcio. What happened in Northlands is a serious crime, and I want to report, yes, we have undertaken investigations and we will be arraigning some suspects very soon. It has taken a bit of time because of the politicization around it. Thũgũrĩ ya ũrugi na wendia wa njohi njũragani hamwe na ndawa ingĩ cia kũrebia nĩ ũndũ ũngĩ thirikari ĩmũrĩkithĩtie ndũrumeni ciayo, na minista ũyũ augĩte ihinda rĩa arĩa mararuta wĩra wa kwendia njohi ĩno gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩthiru. Those who are engaged in the manufacture, sale, distribution of toxic and chemical-laced dangerous drinks, drugs of all types, your time in business in Kenya is over. We will fight with you with the same energy, clarity, focus, and make sure that we get you out of our country. Nĩgũkoretwo na ciĩko cia mabithaa borithi gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ rĩrĩa ũratabania mĩrũrũngano ya kũrekereria mateta matiganĩte. Kindiki akiuga atĩ ciĩko ici nĩ ciahanĩkĩte mwena wa Garissa, Bomet, Kericho na Isibania, na Kindiki nĩ arutite mukana muhiu kuri aria marahũthĩra mĩrũrũngano mũgarũ na ũrĩa gatiba ĩtarĩirie. We have witnessed certain behavior, if not curtailed, will make our country break down its long tradition of law and order and the rule of law. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Gujiri.